Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kamukunji kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga atinda akĩendia kĩoneki gĩake ũmũthĩ kambĩini ciake cikĩonekana kũrongoreria ahũri a biacara. Na akĩarĩria mũingĩ mwena ũyũ, Raila augĩte atĩ umwe wa marĩa arahe ũritũ mũnene mĩbango-inĩ yake nĩ kũhũthia ngarama ya muturire ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ĩkĩambatagĩra o gwakĩa. Bei ya mafuta imepanda, hata bei ya stima imepanda, sivyo? Hata bei ya nyama, ama sio? Kwa hivyo tunasema tutatatua haya yote shida hiyo. Utupunguzie bei ya mafuta, utupunguzie bei ya unga, utupunguzie bei ya nyumba. Maisha imekuwa ngumu hapa Kanairo, watu wako wanangoja uongozi wako. Na wĩgiĩ kũhũthia ũhũri wa biacara gũkũ bũrũri-inĩ, Raila augĩte atĩ mĩtaratara ya magoti nĩ kũhũrwo ndurumeni nĩguo onjoria matige kũhinyĩrĩrĩka, na ningĩ nĩ akarongoreria kũrehe mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa kũrora wagĩrĩru wa indo KEBS nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ rũraruta wĩra ũrĩa gũbatiĩ. KEBS has left the responsibility of certification. Sasa wamekuwa kama wanataka kuwa kama KRA. Hiyo si kazi yao. Tutawatoa hapo. Taxation has to be fair, baba. Mimi najua wakati utaingia kama rais utaangalia hayo masuala ya KRA. Utongoria ũrĩa ũkuoya wathani kaunti-inĩ ya Nairobi arĩ ũndũ ũmwe wa marĩa Raila aramũrĩkana ndurumeni ya hakuhĩ, akiuga Nairobi ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ kĩonereria kĩega hoka nĩ ũhũri wa biacara, na ũguo atongoria matibatiĩ kwĩyenda ũtungata-inĩ. Hiyo uchaguzi ilete viongozi ambao wataenda hapo katika City Hall, sio kwenda kutafuta matumbo yao, lakini kufanya huduma kwa wananchi. Imwe ya mitaratara ĩno ya kĩwonjoria ĩrĩa Raila arĩire nĩ gũthinga marima marĩa mbeca cia mũingĩ ciũragĩra. Raila akiuga atĩ harĩ mwaka ciringi bilioni 700 nĩ ciungumanagio, no ningĩ akiuga aungumania marĩ na thikũ ndare mbere ya mathiĩte njera. Watu ambaye wanapigana na yeye ama upinzani wetu ni watu ambaye hawafai kuongoza nchi hii. Ni watu wafisadi, ni waporaji, na ni watu ambayo wamehujumu uchumi ya nchi ya Kenya. Wafisadi wote tutapeleka huko kamiti. Hau gabere Raila nĩ arekereirie ndũmĩrĩri yake ĩgiĩ mũbango wake kũrĩ andũ arĩa marutaga wĩra sekta-inĩ ya jua kali, akiuga atĩ rũhonge rũrũ rũrĩ na andũ matanyihĩire milioni 16.5 na rũnyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 34 harĩ 100 kĩa wonjoria wa bũrũri, no ningĩ aruti wĩra rũhonge-inĩ rũrũ matikoragwo na maratathi ma kũmateithĩrĩria kuona wĩra wĩna marĩhi mega. Oyo akiuga nĩguo ũndũ ũrĩa akamũrĩka. Tutajenga zile vyumba, yani sheds ya watu wa jua kali pale ambayo wao wanaweza kufanya kazi, na vile vile store na soko ya bidhaa ambazo zinatoka katika viwanda yao hizo. Hayo yote kifanyika, hii sekta itaenea Wakenya wengi zaidi. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.